Good. Thank you muno o ringi haria hothe uri ni guthina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no ni Inoro rucine twambagio thinacara nginya thaa 3 cia rucine na ni twakorwo twamuramura magatheti ta uria mandikitwo twina Njoroge wa Githinji na riu twi nderetini. Na hari rita ria mbere Inoro rucine iratwikania Ng'ongo na Ng'ongo nginya county tagwo Trans Nzoia. Kundu kumwe kwikaine muno kuria Trans Nzoia ni kuria Kitale. Na Kitale kwikaine muno na Mbembe. Ndigwiciria hemu ndo wa bururi wa Kenya utare wale ya Mbembe kuma Kitale, Trans Nzoia County. Niki wakang'ethe agira kuo. Ndathie kurora andu itu aria mathire Trans Nzoia tene. Ndathie kumenya niki mekaga maikaranagia atia na niki githiaga na mbere. Ndeto cia kundu guku Kamau ndangiciaria citherane. Mwiroreri muikari wa kundu guku ta kundumira kiuria kana mawoni kwetukira 22488 ninge itare na mutongoria kuma county ya Trans Nzoia. Governor George Natembea niwe governor guku athurwo ni muingi ni agicagurire ndudu yake ama ministers andu aria kurutithania na wira. Na mwe wa andu aria acagurire kurutithania wira ni muthuri ugwitwo Patrick Gacheru akituo minister kana waziri wa maundu maigada na wonjoria thini wa county ya Trans Nzoia. Niwe tukiri nake thini wa studio nigetha ndeto citherane wega na igomane wega cia county ya Trans Nzoia. Kijetekiria mwiroreri imwe kwa imwe twi hamwe turike kuo. Tumenye atiriri igada na wonjoria thini wa county ya Trans Nzoia, ukoria wa county no turi wa mawira thini wa kundu guku undu na urimire ne kuga atia. Waziri Patrick Gacheru, minister wa igada na wonjoria kuma Trans Nzoia County. Good morning brother na karibu sana Inoro TV. Good morning to you. Kwega muno. Gavana 048. Wa Gogoyo. Wa Gogoyo. He muthiri wa njira ngugethie etagwo Lucas Njogu. Na njira idore na kamwekio utware Gogoyo Trans Nzoia. Turengi uguo. Okay. By the Trans Nzoia kurai kwa ingi muno. Ya about 200,000. Na population ya 200,000 uguo ri. Taruri rugima. We communities for you. They only about even less than 200,000. Kuguo county na do ngiri magana meri ni andu aingi muno. Neguo. Eke nguhe kanya gaka Waziri Gacheru wabe ukimageithia. Ni ngatho mwiroreri wa Inoro TV ni ndamugeithia muno haria mwaruma na muno andu wa Trans Nzoia me matũra-inĩ maitũ mĩgũnda-inĩ itũ ta Nyakinyua, Mũhũtĩ, Makũi, Kapsara, Makutano, Mũcarage, Gĩtuamba, Kĩũngani na arĩa me taũni ta Bidii, Tuani na Lesusi. Neguo. Thank you muno ni mamukire ngeithi icio. Ni undu wa mundu utoe Trans Nzoia niku. Trans Nzoia County ri. Rift Valley iretagwo Rift Valley. Muno mwe ihakanite na Uganda. Na muno mwe ikakana na West Pokot. Ikakana na Marakwet. Ikakana na Uasin Gishu na ikakana na Bungoma. Ikarigisha ni county icio guo. Ni county nene uguo. Na ni county very unique. To ni county cosmopolitan. Kabila ciothe cia Kenya. In fact Trans Nzoia ni Kenya nini. Makabila mothe nduri ciothe cia bururi uyu nuko makora Trans Nzoia. Makora Trans Nzoia. Na nikio kuna ona cabinet ya Governor Natembea uguo ndi mucokeria gavana kujagura ri. Gakorwo ngi represent ruri ritu uguo. Ina makabila hakuhi mothe. Ina Mujaruo, ina Mugithi, ina Muturukana na makabila maya mangi mothe. Ni Kenya kanini. Kenya kanini. Na ndigwiciria kwa cabinet guku county guku bururi uyu uguo yanata yake to ni njui ona Uasin Gishu uguo ri yukia mena cabinet broad teno ya kwanyu ina andu kuma kabila hakuhi ciothe cia bururi wa Kenya. Thank you muno Waziri Gacheru tatwire atiriri kuringana na history no ria uwi Mugikuyu uri ekorire atia Trans Nzoia. Mugikuyu nie ndimuwe ngikura na kumuona Nyeri, kumuona Murang'a, kumuona Kiambu, ngamuona Nyandarua, Kirinyaga, riu ninge ni athiete na Ikuru ne ndimuonaga kuona Kajiado na Narok. No Trans Nzoia ri tatuhe karugano ko kora Mugikuyu akorire ku.
Kama unijiriro Trans Nzoia. Sharirwo ko? Jirirwo kunagariro kugu. Okay. Gathoma kugu na gathera kugu. Na ogicoka na thoguo ri 1930. Ni kwa ya iku Trans Nzoia. 1930. Agikuyu ni mari Trans Nzoia. Ithu to generation ya gatatu. To generation ya kwanza ri ni ya 1930. Echo mokete na radio yakagwo. No maruta wira kuguo. Igicoka generation ya keriri yokire kuruta wira muno na munathi ya forest. Patira agikometera migunda ya thungu. Migunda ya thungu tondu kuruta wira ri no forest ri gwikireta gora shamba system. Shamba system ni murathiria mutitu mukahanda miti na mukarima mugathiria mukarima mukacoka mukahanda miti. Hinda miti yari ihura guguo ri mugathie kundu mugathi konge. Riu andu marutire wira uguo makirimaga makigura migunda land buying companies ile ciari kuo. Makigura migunda tondu migunda waigwa ngigwa tari tanya kinywa ri a Kapsara ri a Makutano ri a Wamuini ri maguraga migunda marima bebire mararima mukuneta kuruta wira uguo marikora men tondu Trans Nzoia ina migunda 37 ya Mugikuyu uguo. Riu bagithie makiongerekaga no kuria angimoka kuruta biashara mundu awoka akajia biashara hanini uguo agasettle kuguo. Riu wi category igire aria mokite mbere yo na magisettle kuguo aria mokite Shaikuyu uguo makagura mayukani wa business kana gucera kana mundu kana gucera murataka kana rati yake akona uku nikundu kwega. By the way kama udigusha kwe bururi mwega tagitari nduka na wathi gitari ukagija gwikara kuguo. Okay, ni hakwa die ndathi Kitale no ritone twakimenyana ongeje tana ongiuke igutuka atiriri atagutire murutu wa wira wa thirikari ukaga Trans Nzoia akaima akagusettle kuguo toni bururi mwega na nikio rigo makabira mothe mekundu kuguo gwathura kiguta bora ni mundu nakio. Okay, kuguo Agikuyu maingirire kumana ku 1930s where with that generation ya Agikuyu tariga ku dacido hada tago Kimothoni. Kimothoni ri tondagire kukinyira ri ni ritoria ya Kalenjin bugeta Kimothoni. Kimothoni ni kundu kwingima. Na ni ure tukorataga marito ma uko ndo koraptirito ya Kalenjin ri ikaigira record ni citu ri because Kimothoni is now official igu forest yetagwo guo ri nicio matithita kutene uguo enego ne andu amathite tene thenge nyumba itu ni yethagira riu ri Waziri Gacheru ri muikaranagia atia na kabira chike ko na andu a Kenya yangi tondu na ginya ni uraria Gikuyu ni urahota kumenya ko he Mugikuyu Kiambu na ndo Gikuyu kiao muhotagate muikaranagia atia tatwira tondu no he mundu tari wona mundu wa kabira nge he mundu oya ati no tu ndo Kenya ni kuri andu angi nima Trans Nzoia ri tutukari gwire ni Kenya nini oni mugunda wakwa jirani yakwa ni Mukalenjin uri ogende muturukana kana mugithi andu amathi ya shukuru imwe ciana itu ya shukuru imwe kamunya be taigirisa nini miaka 20 iroka ri andu me Trans Nzoia ri utiri ruri rukorokeria kabira yao negethweri takagwira nini gitagwo Kimani ni ndathi shukuru gitagwo mali ndathi shukuru geto Kim ni marika makwa niguo gitagwo Kimtai ndathi shukuru ri gitagwo Kimtai gitagwo Kim ni marika makwa gitagwo Kimungu ide Mubaruya ndathi shukuru ri gitagwo Kimungu gitagwo Kim tuna Kim cigana ithatu Kimu Gikuyu Kimu Mukare na Kimu Mubaruya andu amathakaga hamwe arĩa maragia na ma communicate na niguo ona ithu tikaraga perception na ukuguo ri kwe nduri ingi na ukuguo hina matwire cikaraga kwa andu amikaragia ta kandu ngata ko differentiate andu niguo twaruta nao business twararima nao turachera nao ku andu makaigirana coexistence ni hali ya juu. Okay. Na kama unino gwire mundu umite na guku itherero na umite ruguru ingi makora maikarite na andu uguo ona miaririe we no ko nuko na thi kuiga na andu aya no murikete Trans Nzoia thito mamenya na andu aya uguo ni yo ni kinyera turenda aya mwena ku mwetaga na guku Gikuyu itherero
Of course ni of course ni itherero ta riu muga tumire itherero na guko ni itherero mwe of course tu tumire itherero ta riu ona mutani riu andi ona di roots ide kwenda shina na guko guo aciari akwa ni maimite central magicoka riguko ita akimarumirira kugo ona di roots shina guko guo ndiko kwenda kwenda ime okenje ime maimira murango guo na kugo asante riu nekata tugira wira-ini waku ri njetekeria tugori o kimwe tu riu ria mwego ku county teno ya Trans Nzoia ni mukoragwo na maundu ma unduire wa nyumure ya Gikuyu na andu aya nginao watura Trans Nzoia ni gakenya kanini na andu nginao ni makona maunduire mao ni mwika maundu manyu ma unduire ta Agikuyu mwiko kana gutire unduire tarure ni kure athuria kiama okay na gikuo na athuria mburi na kuja kure gucokeria ruriri uguo but culture utire culture itari na ruthiomi na niyo kwirita atiriri cine cirathi cukuru ikaria Githweri na ikaria koguo onago kwihoro ha culture uguo na nikaguo guo ri no ti kindu kirumu muno uguo so gutire culture itari ki na ruthiomi because culture starts with language no gutire language uguo ri ona ku integrate andu mati horo ha culture uguo ri ni hega thina hani neguo na ru tondu no watwira mwe makiria ma andu ngiri magana meri acio ni andu ngine na banene thirikari ni ya governor na Tembea mwetheini no ritu uria hagirire jitekiria jokeria kana na wingi wanya jitekiria jokeria governor nenda gwitikiria mucokeria gatho muno undu mbere ni kujagura ni waziri na tini ndacagura ni hota ku represent ruriri rwitu because their part and parcel ya thirikari yake ni turi chief officer ni equivalent ya PS in the national government etagwo Mwangi ni turi directors tari office ya governor director special programs etagwo Nyambura na Kamau gwira ati CEO wa Trans Nzoia Water Sewerage Services ni mundu wa nyumba nitagwo Lucy Jerry kuguo all round uguo ri kwira andu aruriri tuthirikari-ini yake indo kwari governor ngiri ushwari kumbere uguo ri muthuri etagwo Ndurari na niwe partner ari kuyo uguo ri yathira igoti-ini utanga thirikari yo nikwaga kwandika andu aruriri tu no governor okari rita mbere akiandika enforcement officers atwandikire ciana 17 atago enforcement officers ugithie town uguo ri mbere uguo ungiathire town uguo ndungiria mundu wa ruriri tu ta ni uguthie handu uguo na wane mundu wa ruriri tu ukona gathira kanini uguo ri ndiko makora kuguo all round we are represented thirikari na nigitio kinene mura twikite good riu riria mwiko ure na kiria kingo kuri handu-ini ha nginya Gikuyu aria me counties ingi tondu Lamu twikuo Uasin Gishu Narok Kajiado Laikipia na kundu kungi kwingi ona nja ya bururi riria mwenja wa kirima ni mwiguaga ta muroho ni matua ma kiuteti ma goko kirima-ini ma kuria aguka moimire kuria ngomicire ndenda kuga atia mwikoroni ya central tareke gure kama twire itunike twithirikaini na Tembea ri ni tori twakinyira handu tukiregana na itua riu uguo hau mbere ni uguo ri ngwajagia ciama central hega sentimental attachment ya central na ithu na kure uguo agoni tafodia sidi uguo ri twekora turahura thuti na tutingi experience tureka atia kigira matuhure thuti wakora mutumia mukuru kamuria atiri wahurira we shushu ni ndahura thuti na ufiri muri utagwa thuti uria twakie tukiria atiriri reke turokarize politics to embrace homegrown parties cia ukugu na Tembea kana niwe twekire reke tunyite mundu tutikwe inyine the central maiga horo wa UDA no kuithu ground twakia saiga reke to embrace homegrown parties tondu nicio nendo ni turekatia nio muraikarania nao nio turikaina nao uguo tariwa mwekiri kiratu niwe uwe aria kira mwihinya nao ni yari danger na muno uguo ugakora atiriri mundu ni yoka na kapati kaimite na uko central ni akarehe iturani ritu uguo
mugudo yo guori ni mugudo mwa wako ni wodi na guori ina mugudo mwa wado itu na ni mwaruga mana mudu na kama gake uguo mwekwa ni mwekatia ni mwagwa uria mwashagura na katori ido ni mutia mushaguria akamwamura akamwamuka na akamwamura kama odona make guori de gutidanira na inywe tareke gwira 2017 ri yumbo uko 2017 hida Jubilee ri igwado sendo mega kumira thuraku wefu ni okenda kwa gwitu kumira to ikora turahura thuti gavana ashagurwo guo ri ndai na wira witu twaranie lesson nene muno guo na tukutu tigacoka ringi guo okay ni hari handu kunyitania na inyuo guo cia kura rugongo guo ri no tuikare trikiatia tondu tu supportaga andu a centro muhituko guo ri mukariganwo ni ithui ate tu supportaga andu a centro twamuhitukiria andu anyu guo ri mutiaragia horo wake wanyue mugatodismiss watari nyimwe ira kuruguru mukihananya mucia ruguru beruga mahutone gwenda muroreri ajere kana ucio ni horo wama muroreri ucio ni horo wama waziri Gachero kuma Trans Nzoia arauga ati kura ya ikio agikuyu a centro aria moimete Kiambu Murang'a na Nyeri maingira mariganagirwo ni ayage ke muroreri ni agutwira thie na mbere njira kana ndakwira kuri wacaguro waziri kuma dia daigwa to define diaspora Naikuru to diaspora Naikuru ni Central Province B ni extension ya Central Laikipia ti diaspora ni extension ya Nyeri diaspora twaji Eldoret North Rift yothe na Western Region kuni itodu we are minority Naikuru ni majority kuko mundu cyaguru to Naikuru gwago ni milisa guore dari to represent itodu ko ituti minority tutie twashaguru CS at the national level kutiri mundu ararubani na hivi haya by the way dia chiri ati hekundu gikuyu kingikoro ke minority we are minority in Trans Nzoia we are a minority in Uasin Gishu we are minority in Lodwar we are minority in fact ile oguo ona mathiaga ringi wago ni recruitment ya jeshi irekwo oguo ukero shoka kwa mundu cio rero ashoke gwake kwa Nyeri na ndo achiro ku oguo ni kuria ni kwa ashoka okay kione to Ameria thank you na niko tigatiriri going forward tukwa negotiation atiriri wago tukumusupport uguo na Nyeri mwekatia mwatokirite atarashatiriri imundu atunyitirire ri na ni witu guo ri ni heta tungata kumrehe na guku thirikari ni ino nene ureciria guo adureci kula ati mwikuno ati kundu na atweke marginalized ndeciria by the way ucio no ndumugani muno ndaigwa muthe ati he kundu mugiku akwa minority okay riu ri ni wakehirwo wira ni governor na Tembea wira uyu waku ni uriku waziri Patrick Gachero kuma Trans Nzoia ni uhoro wa onjoria na iganda na department yo ni ekwite andu aitu muno ona ngeciria meciria makwa ri nundu wa wendo wa gavana na andu aitu guo ri nikio tumira ajige hau niguo hota gutungatira andu aitu niguja kwa niguda gukwira program cigana gavana ajitie cigwete na program imwe gavana ajitie ri itagwo na wiri na program ni koretwo ikibencho mark ni county gi dikora gushigwa county ya ya kofia ya benchmark no ni very popular nudo wa kuna ati adwani okay youth na atumia matira participate wodoreni guo na muno biashara na thirikari gavana ni rutire milioni igana rimwe akerehe department ya trade agishoka akiwa all department tender share 30% oshiheria ni cia youth na atumia na milioni igana rimwe guo ri ni cia kuhe andu aria makuruta biashara naki na thirikari reason ni atiriri andu maigua ati thirikari andu marutaga tena na thirikari no matiwe uria guthiaga ti andu kimo matiwe uria guthiaga ni wa introduce andu hora kuta business na thirikari uguo ri akiuga andu me form ikundi self help groups mo form self help groups uguo ri mukayo tena ni county igacoka igaku finance urute tendeyo wari huo ri tugatinia bia citu
ugatigwo na faida icio ingĩ kwa mũgĩkundi mũgakĩgayana mũgakĩona gĩa kũrĩa mũkagana this is niguo mwaka wa kerĩ and it's very very popular. Maũndũ macio ndĩ maiguaga Rũraya atĩ ũkaheo wĩra nĩ thirikari ũkaheo tenda nĩ thirikari na ũkaheo mbeca cia finance ugacoka thirikari ĩno hĩndĩ ya kũrĩha garenga ciayo ĩgakũne ciaku. It's automatic tondũ rĩu ũrĩa trying system hau akĩrĩhega trying system all self help groups ũguo rĩ thiĩ mũhingũre account Equity Bank tondũ nĩkuo account ya Nawiri rĩ koguo torani hau mbere andũ maheagwo mbeca andũ marĩho makĩgĩa nĩ mbia cia thirikari mativĩka atĩa matikũrĩha na nĩ kamutu ako gekuo mũno nĩguo tũnini ũndũ ũyũ ũguo rĩ thiĩ ũhingũre account Equity Bank nĩkuo account ya Nawiri rĩ koguo twakũrĩha rĩ nĩ automatic we have standing order nĩ automatic mbia citũ ciagata cigatinio nĩguo wakĩrĩa rĩkora bengi ũguo rĩ nĩkĩo gĩaku no citũrĩ tũtinirie na nĩ na rĩu hihi tatwĩra atĩrĩrĩ nĩ andũ nĩ biacara ta irĩkũ nĩ andũ a biacara ta irĩkũ marĩ mũbango-inĩ ũyũ wa Nawiri all round kwa supplies construction na biacara cia mũthemba wothe nĩ county ũrĩa twĩkaga rĩ nĩ tũkwĩi tarĩ wa na certificate ya NCA rĩ tũkũhe wĩra wa construction na rĩngĩ mwana ingĩ nĩ hĩndĩ iragia wĩra wake wa kũruta mbeca kũruta biacara kuguo tũkũmahe supplies ta 200,000 kwanjĩrĩria ũngĩmũhe business ya 200,000 ũguo rĩ maybe akũmake profit ya 100,000 ũguo aji hau ũguo next time ũguo rĩ tũkamũhe 200,500 mathiĩ makaica gogo haya nĩ ngũririkana gakesi kamwe twaheire atumia tenda ya 200,500 ya supply computer rim papers nindi kana kisi tondũ atumia moki mathi Eldoret makagũra computer rim papers makarehe na pick up na maheo marĩho mbeca icio ndarũmĩrĩire menye ũrĩa mekire gĩkora nĩ manjia biacara ya kũgũra mbembe marĩho mbeca ĩkũgũra mbembe hĩndĩ ya season nĩguo macoke mendie na faida ũguo ngĩrũmĩra makĩnya nĩ magũrire hema nĩ cema cia ũkomborithia cia functions na kiuguo rĩu nĩ kwĩna andũ mathiaga makĩkaga nĩ twĩkaga follow up ya kuga atĩrĩrĩ twamũhe biacara ũguo rĩ nĩ atĩ mweki na faida yanyu kũrĩ mathiaga makagana makarĩa mbeca kũrĩ mathiaga makonjorithia mageka ũndũ cikongerereka magĩkoraga ũguo magathi mambatĩte that's one of the very very popular program ndĩrĩga gavana akiuga nĩenda kwempower andũ ake ũguo rĩ no kaigua akiuga tarĩ ndakwenda ũthĩni ũguo rĩ these are some of the things actually that areka atĩrĩrĩ rĩu gũkinyĩria ta rĩu ũguo rĩ aiko ina mathabu macio rĩ nĩ andũ taigana ũguo hihi ũngiuga thĩinĩ wa kaunti yothe ya Trans Nzoia magunĩkĩte na mũbango ũyũ wa Nawiri phase 1 ya Nawiri rĩ twaheire ikundi 247 247 to imagine ikundi ũguo rĩ minimum kina andũ 10 tondũ ũgĩkorwo na minimum ya andũ 10 uthi na mbere nĩ gũkora kĩngĩ na kina andũ 30 ũguo no nĩ ũkwona maybe nĩguo haya hihi hena mũbango ũngĩ tarĩ ũguo rĩ okay mũbango ũngĩ ũrĩa gavana naguo rĩ na nĩguo ũcio araruta nĩ wa kuoya mbegũ nĩ ũcio nĩ ũthirĩte kuoera andũ mbegũ tondũ Trans-Nzoia nĩ kũndũ kwa ũrĩmi nĩ kũrĩmwo kũrĩmagwo ĩno nĩ season ya kũrĩma kona season ĩmwe ya kĩmera kĩmwe kĩa ũrĩmi nĩ ũkora mũndũ kwa mwaka mũrĩmaga rita rĩmwe nĩ ũkora mũndũ ena kamũgũnda gake na ndarĩ na mbegũ cia kũhanda koguo mũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ya kũhanda na ararora na nja kũrĩa Ngai angiuma kana akahanda ikũmbĩ na ikũmbĩ ndĩrĩ maciaro in fact the last week taitha tũithirĩte ũguo rĩ gavana akoretwo enja akĩheana mbegũ cia kũhanda na ngũcia igũthiraga ũmũthĩ kũhe andũ mbegũ maheagwo hina mũtaratara ũrĩkũ kwanyu ona gũkũ gwitũ nĩ njigua andũ anga nĩ maheo mĩrĩo kwanyu kũheana gwatĩa mbegũ tena gatiriri o wodi tukabanga andũ ta centers ciganona mukabanga raini nĩ tũrigĩte kũhe andũ 30 mũthenya ũmwe one ward tondũ harĩa taiga menya mũna tukaheanĩra mbegũ andũ magoka na mũndũ wothe ũkĩte hau no nginya aheo mbegũ no nginya inuke na mbegũ ona ikinya thaa 2 cia ũtukũ no nginya arĩheo mbegũ thiĩ akahande haya
ndero hatiriri maundu maria waria ma gutiganirio ni maundu mama. Peter Kariuki Githii Bungoma arauga bona Kamau akang'ethe muthuri ucio Trans Nzoia araria mafio. Tariu vera hana ngerekano ya county ya Bungoma. Bungoma ni neighbors anyu. Arauga kou agiko mari kuo no matire kindu maheagwo no kwanyu Trans Nzoia agiko ni mahetwo. So ni mundu ra ringithania agiko aria mari Bungoma uria maikaraga na agiko aria mari Trans Nzoia uria maikaraga. Ucio giakauga Chris arauga kama ndoe twe minority county ya Turkana, Pokot, Uasin Gishu ona Kericho. Haya. Oyo ni Mogore from Trans Nzoia. Say hi to Waziri. It is true that when we people at Trans Nzoia twathurado wa Central mariganagirwo na ithwe mati turirikanaga. Koguo ndeto icio wahene cia Mutungi Kitale. Mutungi akiwa Kitale arauga Trans Nzoia mwarekia guthurana ri na mugithura atongoria agikiro kiguru na guku ri mathire kwaragia ndeto citahutagia andu kuria macinani. Koguo inyu mugakorwo muthikaga tu na gwikia kura mugathura agikoro na guku Central no maingira makariganirwo na inywe. Uguo arakiuga ati maundu macio uraria ni mama. Gwiciragia twambe tuhomuke bwana Gacero twacokereria tuingira ruginya mwena wa Iganda wega na wonjoria watira kwanyu ni gwa kurimwo Iganda himukinyetia waki wa Iganda nigetha mwana inchi ugiki arari mari ahote ukiongerera riri kirehe mbeca makiria neguo by then akwebura ne kuraura kwanyu ino ni season ya bura ni season ya bura jagia March kwa April na bero ni hidi andu marahada koguo migunda gutire kindu atia kindu kia kirauma yani ni mwagethire migunda ni kurimwo riu bebe tukagetha kwa September unless ila ndio mahara na kugurumo na kiguo ri otherwise ni kurithia kurarithagia na migunda-ini ndia hakiri kuhura mbica uria kuhana ngona ni tari bururi wa ukinairia ni bururi mwega. Thank you muno mwero reri ndwathi hari wentu racokereria studio twina Waziri Patrick Gacero niwe urugamiriri Iganda na wonjoria county ya Trans Nzoia na ni wakeigua uria county terebeto ni Governor George Natembeya. Good. Ni twacoka riera-ini na turekereria ndereti horo wa Iganda na wonjoria ukuria wa matura turari horo wa Trans Nzoia County na studio twina waziri wa Iganda na wonjoria etagwo Patrick Gacero na governor wa county ya Trans Nzoia etagwo George Natembeya na wanjira kure Trans Nzoia agikuyu mekuo na ni muroragwo na njira njega. Riu ri mundu rajuria atiriri ni guku gwitu ri guku gikuyu-ini ri ciana citu ni turacihe thirikari cia kaunti ni maheaga irio ciana cia cukuru muno nathari maheo iria matumbe uguo kwanyu ni kuri undu ta ucio kana kwanyu no mbembe ni wega tukimenya ona gwitu kwina program yo ya irio ya itu ni iria ya iturahe andu arutwa ECD iria maita matatu wiki imwe na itiari kwa ni guteithia andu itu muno to ni arimi ng'ombe aria me migudini ta Kapsara Makutano migudini to na Nyakinyua ni marithagia ng'ombe iria matwaraga KCC kana Brookside ni kuguo no ginya ikongera bei ya iria na ni guthiya muno ona ciana ikongera enrollment yake ya ciana iria irathi cukuru kuri ciana ciaga guthii cukuru ni undu wa ng'aragu no mwana ngimene guthii kunywa kariari umuthi na rucio guo ri ndagitira cukuru but generally andu arimi iria ni makuguneka. Good. Tareke gucokia hakuheana mbegu watura murahe o murimi mbegu cigana atia bagiti imwe riu he mundu haha guciana mugunda munene arorie bagiti imwe kuigana ki tutihega arimi anene tuhega arimi aria nini mbegu ihiagwa arimi aria nini tariu ni magambe na ndigithie kubanga raini njugira atiriri he murimi munini utehotete acio ni utuhega ki turateithia arimi aria nini aria matangihota kwigurira na matengihota mumamenyaga ati Kamau ni murimi munini ni wa kuheo mbegu
Gacero ni murimi munene ndekuheo tukioine tuoka hakuheana kaunti ngima tuoka hakuheana mbegu we ni ujui na nini ngui no ni tuyuyu na gutire murimi munene ogikate kwanda mbegu ikaitha ugikona na ikemo guo ri ukwanda kilo 10 cia mbegu ugikona point imwe guo ri ukwanda kilo 1 ya mbegu ugikona point kilo kwanda kilo 2 cia cia mbegu kuguo ri gutire mundu wa ikaitha na uga kuhoya ki ucio ni murimi wihotete ikaithano ni hotete ona ike mundu mundu wihotete ogiri mai ikaithano kama ucia mbegu cia mbembe ikwe gonia 20 ugidia gonia 20 ona indi na thogora wa 3,000 ri chini hakwe 60 mundu aguthi kuhoya iduka ni mundu wa point aya ni andu wa point aria marenda kurima mbembe cia kuria ni omuheaga acio ni otuheaga tukamateithia niguo tondu ni undu wa kuiga effect ta gwatiriri ni fukuza njaa program ni fukuza njaa kuigata king haragu tondu andu ndani arimia nini na tere waziri ni mukomurite muingi ugu ati turahe mundu uria utehotete ni tondu andu ni mundu noke ni mundu angigwa handu arahe no kindu gutiri uthuire no thuire gia tuho andu ni waya tiriri ni initiative ya kufukuza njaa na ni handu aria arimi aria metehotete ni nyamu yukaine aya naguo na nyamu popular muno kuri andu riu ici twari mari na ni wega tondu kwanyu ni gwa kuri mari na ndero njire ginya governor na Tembea pongezi sana ni undu wa wira mwega indo ici mwarima mucokaga mugacitwaragwo gwi thoko ya kwendi indo ici kana ni cio riu ciumaga o Kitale goka riu guku Nairobi ta mbembe bebe ni dana ria bebe ni turite bebe cia Kitale njugu bebe cia Kitale almost 70% cia Kitale uguo ri ciokana guku uguo CIDP itu ya gavana ri uria na ona ginya manifesto yake ri undu uria wa mbere endaga ni atiriri twari mabebe ri itikaya kuma naja twari mabebe igathie Mombasa kwi Millers mutu cio gacoka na guku uguo niguo twike value addition uguo ri one of the things twikita tuna mugunda wa kiria EPZ na tuna industrial kiria kiria Kaip county aggregation center it's about 40% kiria ya kitugo you to encourage me kiria investors moke market igada especially do aya maralima bebe makedia ja makatikirwa advantage ni andu aki a biashara niko turageria ku encourage investors aria magiuka mudo ni urari wa EDC ikaigana rimwe tura county irawa haya Wangũi ni atumakiuria soko ni mbili watafungua lini naitwa Wangũi thoko icio uguo ri he thoko itago Kitale Business Center iyo ni thoko munene muno igitari na dedicate it's about 95% complete thoko no yajirio governor atana governor wari wa mbere na yakagwa ni partner ni partnership ya county na World Bank itigetie mai ni yakitwa tigetie mai na digigo itari na mai ni undu wa cioro na thoko ina capacity ya 3,000 cia 500 ni kweta kuruta andu aitu farafara aria marenderia ku farafara ini uguo mikini ya farafara na pavement ini na aria meja all the moke under one roof niyo desire ya governor muno na nikyo tukiririo ona arutia abichara meku jawuri utiri mundu maigataga twatirie ki thoko ni werike ni contractor tuigite once ni ariko guori na kurika mwako ndongithira tondu niguo tugite ona kamati ya kugaya ikaja mweri umwe ikwaja gwikatia kufetia andu na tukaje na andu aria mekunja hari thoko igiri iwege aiga ni thoko ya rerwe iyo ni si kinya ni corporate social responsibility ya Kenya iraka farafara ya Swam ya Kitale Swam border Swam ni border point ya Uganda kiria ni corporate social responsibility thoko yo guna yori it's about 99% complete no kiria Kenya irakate iratunegera once ni atunegera ari
tugwika tukumira ino thoko ya reri anti make it clear thoko ya reri eguo ri ni irio kiria fresh produce mini arimi a fresh produce ri nyo magukorona nyo magutwara thoko-ini noguo ina capacity ya andu 250 ni thoko ya kito ya tono ginya ina cold storage rooms both markets share sina ginya wa kuiga irio okay andu 200 no ti andu 200 akani maiki tigiri magana ndu 250 ino high radio ini ino bikitari business center ni andu 300 cia 500 andu ne marakuna na magakumenya inoro ni rero ragiro ku Trans Nzoia thank you andu Trans Nzoia message ciroka ni ciroka nyingi muno kinya njui kuma mashewa arajira geithia muthuri ucio araria ma haya kama ugeithia jambe yo ito please mwire atwire ritwa ria program edogo ne fukuza nja imana taihoro wa program igiri iria jugira mbere itagwo na wiri na wiri na wiri no jugira ni popular muno tondu ona county ni shoketa ku benchmark in fact he county yo kala that is this month wa ku benchmark ile geni fukuza nja initiative ni yako ya mbegu haya the new Muliro market is yet to be opened. It's been over 10 years now. Why is your ministry rushing to build new markets instead of finishing this big one? Mr. Gasheru hiyo ni modo wa Trans Nzoia ni dakwate itago Kitale Business Center na niyo guye ni partnership ya World Bank na county government na kwa trami ko dire igina mbere na niyo tiga itigiti no mai matigito wekatia wikirwo tutigigureta na itana mai ni undu wa cioro na ni contract utikitatia utuhete no tuhete la ujo president wa republic ni ushara gitari na tukimisharia thoko-ini yo guo na gitu promise giri milioni 100 ni gutwikera turikie na icio otweterire ni twete tondu ayuka kuhingura farafara ino commission farafara jugire ya guthie swam board oguo ri this will be part of them good riu rito we niwe waziri wa iganda guku na wonjoria warora county yaku ri ni miekere kuo ugetira andu aria meja wa Trans Nzoia moke maigithie kiria undu wa mbere njugire ni turari ma mbembe turari ma andu makorofia na kiugu iganda nini tashaudhura maguta ma makorofia ni njui murimi urathondeka kiganda gyaku gikatia ya guthondeka maguta ma makorofia andu aitu ni makota kuthondeka kiganda cia wikatia cia guthia mbembe menderia andu mutu ni welcome kwa tuna EPZ na tuna kiganda ri mugu tukora private public partnership na maundu okay haya magoti mahana ati account yanyu magoti taxes ni undu wa biashara na kile yothe undu wa mbere indo gavana ngiriro guo ri boda simari hagagi mashigi mwana matatu o mweri mundu wa boda wa nduthi akireduce mundu ariaga mariaga 500 mwaka mari acia ke nduthi rari acia ke igoti daily that's about maybe that shillings a day do kiria no thukushi mariaga 500 mwaka ali adwa nini mariaga 40 shillings a day uli already na magoti maitu do public participation do ya utile complain ni manageable negwa haya thank you muno Dero Goire Smart Ideas ndira kuna murata wako wate na Mr. Mwangi Gasheru uria waziri aroiga ni matondedia campaigns aria marahuranira giti gia president ni mokaga na mahituka gutiri ucokaga guku uyu ni Macharia kuma tauni ya Kitale thiku ciregithiete wega muno head governor ari guku George Natembea na kiri uhoro wa kwararamia tauni ya Kitale maundu macio makinyete ndiramita muno bado tondu he muda governor ahoete thirikari nene wa Gitari ni rigishirio ni prison na bado thirikari nene ndiracinegera mugundo ucio niguo tote gwikatia kwararamia no he maundu ukona ni mageretio governor yageretio wikatia kwararamia kuria kungihoteka haya he mundu gurajira ati ona governor wa Narok Ole Ntutu ni example jago nake
ne ahete Agikuyu wira Agikuyu muya ata ni kabira cia kuria muikara kuria mwathamire mamuonaga atia andu maugaga atia horo wa Agikuyu ruri rucuka atia Tuigia gucukwo tigia gucukwo macuka Agikuyu makoiga ni magutucuka ringi ni tuyendete kiki uguo the perception is of course in we call them stereotype stereotype arguments cross borrowed from me and agi uguo ringi no kuri batakona uru no kuiga ringi andu ani mendete kiki haya thengi muno ambe kude tumai muroreri studio tuna Patrick Gacheru newe waziri wa iganda na wonjoria kuma county ya Trans Nzoia. Hii ni mifango iriku mwena wa matuko maroka tondu thaici andu ni ra marakiruta ithurano ni cia 2027 tataririe mifango iri ngihi gathirikari ya governor wa Nyuna Tebia nayo nigetha gutigira ati mundu we kuria Trans Nzoia na ikara maisha mega makiria thengia mufango wa Nawiri na nikaga ni kuga ati githurano giti hakwi na ni matondo ndona andu magetha kuna nyirari murutani be itanatweka kiriogu ndahenaga report form mwisho wa term haga takati uguo ri uti mundu kuhenaga report form yoka tamia katia wali mwalimu ndari ginya principal wa shukuru okay iko daiga turuta report form kaima mwisho wa term niguo tukona scorecard ikugo haga takati uguo ri andu ni marekereria andu makiatia marute wira whether we governor kana we senator kana we mandrep kana kia andu maheo kaida we katia ga kuruta wira niguo mandu maria governor era ni ire ri tota katia kuhingia wago toige to wakathoko tari dina thoko ige ithatu itahingurite na niguhingura dina thoko handu tago mitume na ni iyo ni estate yado itu tukuhingura tukuheana dina thoko handu tago Kachibora na handu itume hau uguo tukuhingura dina thoko igi handu tagwa Weyonia tukuhingura ni Ndiku handu tagwa Kapkoi na no haria ona hau haria andu itu na ndaigo ni andu itu ame hau uguo ri tugitua uka kuhingura uguo no ginya mekete maka apply tukata kwa kumaroketira spaces icio thoko tukuhingura tuna thoko igi tugwaka tuna thoko tugwaka handu hetagwo Twiga tuna thoko tugwaka handu hetagwo niki hetagwo Kapretwa thoko cia ni cia fresh produce tukudina beto yikate tukiarara magio horo wa thoko haya he mundu rori akiuria haha no wega tu tukemucokera na tukandikwenda siasa muno no reke tu tukiria tondu ni yukire ti kawaida mundu akimya Trans Nzoia no ne ndimutaga kainge ndona kwena namba nene muno ya thikiriria itu ni mwalimu Weston Kirinyaga aroria gikundi kiria to tawe kirathi atia ku tawe hana atia tawe ri dikani cio ni ukwaria atiri okay tawe ri ni kuregana tai ni kwendarega ni kiugo kia uregani ndarega ntwarega undu ucio nu ni mariku mararegu ni twarega thina mathina ni twarega nugo gafari tuga wagwa ni thina ri ni twarega tutikwenda horo wa thina ituo wagwa ni bad governance ni twakatia ni twarega wagwa ni githomo gitari kiega wagwa kindu kiria gitari kiega uguo na mutirigwa nakio ni twakatia ni marega nakio ni twarega nakio na guria tu ona programs yake uguo ni tawro na wiri gwaragira uguo ni thina ituo ni twarega na thina tondarega na thina uguo niko ndagia program ni jigo jikiatia tulinde thina maundu maria mothe ararega na moguo ri akarehe program ya ikatia ya kumanina ni ya kumanina atata yugite ndare ni twarega good maundu ma mureka Trans Nzoia bwana Gacheru ni maundu mange kofio Kenya yothe taru program cia Nawiri ici cia horo wa ngaragu horo wa mbegu yani ni maundu mange kofeka na andu mateithike Nawiri guria he county cigana ona ciokite gwitu ukuvia horo wake wa Nawiri na twathie senate hana iro fiugo tukari horo wa Nawiri na senators magatocokeria ngatho na makaiga ni mawika atia ni makwenda ni makwira magavana mangi meke atia marute horo cio imagine at the national level ungeja Nawiri
ati 30% ya tenda cia bururi ukunengera youth na atumia uma empower the same method atiriri ni ukuma finance ni ukuma tenda no me finance umahe besha marute wira ucio ucoke utimie besha kumatiemu the national for the group tawira every ministry ikona na program ministry ni ayo uguo ati this in a program ni ukita youth kana tena hile shitoro ministry ni ya youth ikona wera manage maundu magugu the group tawira ayo ruta thena ni siasa ona diona siasa ukume okay ni ukume improve ugetiriri maybe maybe at the county level kana at the national level properly coordinated anego ni kurutaira ni rutaira mwega. Haya we Kamau niko Shiraganyi huku tunaongea lugha zote, utanipata nikiongea Kikalenjin, nikiongea Kiluya na nikiongea Kikuyu lugha shito oye lugha ciothe nima nie njoyo Gikuyu wewe Gikuyu nie ndige lugha ya kabira ingi ogejera atia nie njoyo Gikuyu ndio lugha ya kabira ingi ni ukwete example ya andu amali shukuru wetagwo Kim ni mubaruya wetagwo Kim ni Muikuyu wetagwo Kim ni Mukalenjin hari kaundu uramisi mwena uri ungi okay baenda baze kamule no juge umutumia kana Mukalenjin koguo onani intermarriage ni kitu kimoto kwenda kwa encourage ukamenya mwena uri ungi wake wa andu aya toturiama na tugutura turiama nego good a quick one. Business owners are forced to have several licenses and a single business, like permit ya M-Pesa, equity agents, electronics, yet zote ziko kwa shop moja. Uko na shop moja, lakini ma licenses mingi ni za nini? Mwananchi anauliza bwana waziri. Ando ya ali. Tutaka public participation. Hii ndio hatukia finance bill. Na igweto girado itu muno gamera atiriri niyo marengi na ringi tondu hidia public participation magiriru ni moke mariti maundu maguo issue ya M-Pesa ni ya narito adu mano ka ofia ko na makari so wa M-Pesa makigatiriri M-Pesa ndio cia uguo cia profit margin nene muno uguo no thiku M-Pesa ni cigihire muno kugo profit margin uguo ri ni kindu kinini uguo igotira mari haria mbere uguo ri tirio matashi mari uguo ri ndiri kindu magikatia and I think in the current finance bill we have addressed it. Okay. No na igwe ndare kwenikarigia andu itu hindi ciothe ya tuna finance bill irahitukio matikagutigera andu angi mathie makaparticipate finance ni moke nyewe maheane mawoni mao on hari timu area ya serious ya agudia bebe this year moke office yakwa na matuketa ko present memorandum assembly I was able to talk to the MCAs na kina thank you muno rudo kiugio horo ndake mwana ndigakire na thank you muno neguka ugeru gendo rwago gicoka Trans Nzoia na ndigwa nderireria taingi ukagucera kou jamani yetu na andu na nyone uria kuhana karibu sana bwana gacerugo horo ni ndake na muno nikamweka gaka kwa ina andu aitu kamuni gwetonge thine kari makweta ngeithi he mundu witagwo Ng'ang'a wa Muhuti kiraga wa DP yagia ngugeithie na andu angi tatu thie namba guteka kamwenya niguo tutarikata kwa ria baitu ndio tureka. Asante sana muendelee kunawiri. Karibu sana thank you very much. Thank you. Cio ni Patrick Gaceru no rugamirire iganda na wonjoria kodogo gwitwo county ya Trans Nzoia kuria gutongoregio ni Governor George Natembeya. Mwiroreri ndugathi haraihu njorogwa githijini aroka na tafarira ya ugima wa mwiri meukorwo na Gesho wa Wambui uria wari andasho nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ndikanoga kuga titaguko kumago.